Ngatho cia mwanya Ngai kugeithia na Ngai kunyita ugeni guko ari metha-ini ya Muthingi TV mohoro hwaini Ngai kunyita ugeni ngikorwo ngikumenyithia maria makihanikite na magikiyumiria ituri tiganite bũrũri-inĩ wa Kenya umuthi akiri tariki 4 mweri naguo ari wa Gatumu mwaka wa 2023 njetikiria twamukire mamwe wa maria tukuharĩrĩirie. Na thĩinĩ wa mohoro hwaini, na wakati iliteremka iligonga karabati iko pale, dereva na makanga wakarushwa nje pande ya mbele. Wakati walirushwa pande ya mbele ilikuja kama imewapita juu na watu 5 ikaua. Andũ 5 gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Kikope barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Arimũ a kĩama gĩa KUPPET rũhonge rwa Pokoti ya ithũĩro kũrũrũngana magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na ikĩro njũru cia kũrutĩra wĩra. Na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũcera bũrũri-inĩ wa India icera-inĩ rĩake rĩa kĩwĩra rĩa ndukũ 3. Namo mohoro maya magagũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na ũkĩaranĩria ningĩ na niĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV, ningĩ kwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi. Na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ andũ 5 nĩ marakorirwo magĩkua hau na nĩ ũtukũ wa ira, na nĩ thutha wa ngari kana ngari mũthemba wa lori gũkorwo ĩgĩkuruhana mũtino-inĩ, na ĩrĩa nĩ mũthemba wa turera kũrĩa nĩ barabara-inĩ ya kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi gũthiĩ Naikuru itũra-inĩ rĩa Kikope, kũrerĩkana atĩ lori ĩno ĩrakĩambire gũkorwo ĩgĩte mwerekera thutha wa kana mbere wayo gũkorwo ĩkĩgũtha nyũmba, na kũrĩa kũrakĩrĩ na andũ maragĩthakaga mũthako wa pool. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ ti Ng'endo wa Njogu. Kiwa kitu saa 2:30 ikielekea saa 3 niliweza kuona lori imeteremuka pale kwa ile mteremuko, na wakati iliteremka iligonga karabati iko pale, dereva na makanga wakarushwa nje pande ya mbele. Wakati walirushwa pande ya mbele ilikuja kama imewapita juu. Wakati iliwapita juu ndio ilikuja ikaingia kwa hii yard na pool table, ikapata watu wa pool table wakicheza pool, na ndio iliweza kuwakanyanga wote, ikaua watu 3 hapo, na pamoja na ile madereva na makanga, kwa hivyo iliua watu 5. Mimi ni mwenye hii yard, lakini wakati nilisikia hiyo ajali imefanyika, nilipigiwa na mwenzangu hapa simu, kaniambia kuna ajali imefanyika, na nikakuja. Wakati nilifika kijana wangu wako hospitali saa hizi, tumpeleka Gilgil, akatransferiwa hiyo Nakuru kwa sababu aliumia sana. Mwenye anauzanga hapo ameumia mbavu, kunasemekana ameumia mbavu, ati kuna bavu 3 kama imekatika, lakini wanasema hayuko hali mbaya. Na tũtigane na icio ciĩgiĩ mũtino wa barabara kana mũtino wa bara mwena wa Kikope, tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ripoti ya mĩiyũro ya mbura, na nĩ atĩ thutha wa mĩiyũro ya maĩ ma mbura ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩra hathara ĩtiganĩte, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na honge ingĩ itiganĩte citakĩrĩ cia gĩthirikari gũtigĩrĩra atĩ gũtikĩrĩ o wothe kana mũkenya o wothe wagĩkorwo ũgĩte muoyo wake. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mbirarũ wa Garissa, mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ ũheanĩte mwerekera ũyũ, akiuga atĩ thirikari yao nĩ gũtigĩrĩra nĩ yakĩrũgama na Akenya othe gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona ũteithio ũrĩa marabatara hĩndĩ ĩno magomeirwo nĩ mũiyũro wa mbura. Nĩ riboti ya mwandĩki Tuti wa Irimũ wa Kĩmani. Thegia ya mĩiyũro ya maĩ marĩa marahĩte ma mbura ya ELNINO, mbura ĩno nĩ thiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara nyingĩ kuma kũrĩ matuĩka, ikuũ cia andũ oro nginyagia ikuũ cia mahiũ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Munini wa president Rigathi wa Gachagua muthenya wa ũmũthĩ nĩ arekereirie ũteithio wake kũrĩ andũ matiganĩte, ũteithio wa irio oro hamwe na dawa nĩguo kũmanyitirĩra mahinda maya marĩ hatĩka-inĩ. Za kutoa pole kwenu kwa vile mumeathirika na vile mumehangaishwa na mvua kali ya mafuriko na yale ambayo mmepitia. Nimepitia pale, nimeona vile mnakaa
nimehuzunika sana na nimeona kweli tuko na shida hapa Tana River. Akirugoria mihango ino cukuru-ini wa Mbirarũ wa Garissa mwena wa Tana River, Rigathi wa Gachagua niugite ati thirikari nene ni guthii na mbere kunyitirira na honge itiganite ona itari cia githirikari niguo gutigirira ati gutiri ikuo ingi igucungiririo ni mbura ino ya ELNINO guku bũrũri-ini wa Kenya. Tumekuja na chakula iko hapa na malori, ingine imeletwa na serikali kuu, ingine imeletwa na Red Cross. County government governor amekuwa akipeana chakula, na hiyo chakula mtapewa na itapeanwa kila pahali. Na vile tunaongea leo tulianza airdrops. Kuna zile area ambaye hatuwezi fika kwa sababu barabara zimekatika. Leo tumeshinda tukipeana chakula, na kesho pale pahali naitwa Kone, Asa, Ozi, Galili. Rigathi wa Gachagua ni atugiirie thirikari ya kaunti ya Garissa ukorwo iri muhari-ini wa mbere wa gutigirira ati aria othe mahutitio ni hathara ya mbura ino ya ELNINO ni mamukira uteithio uria mabatarite mahinda maria magirire. Mimi nimeelewa vile mmesema mmepata shida ya ile mimea mlikuwa mmepanda, na sasa hiyo ripoti tutaenda naye tena, tuketi chini tukubaliane vile tutafanya. Mena iria ihutetwo ni mbura ino makiria ni ambiriirie operation njeru ya guthaitira mioyo ya Akenya na gutigirira ni mamukira uteithio uria marabatara mahinda maria magirire muno makiria. Malori yote ya kijeshi, gari zetu zote za polisi na serikali yote, hakuna kazi nyingine tunafanya, tumesimamisha kazi ni kushughulikia wale ambao wameathirika. Kwa hivyo nataka kuwaambia nyinyi mkuwe na imani, msikuwe na wasiwasi. Rais wetu na serikali yetu inamshughulikia. Ngiribotera Muthingi TV, Ngatho wa Irimu wa Kimani. Ni Ngatho wa Irimu wa Kimani ni tondu wa riboti ona tukirongoa riboti ingine ni ati minister wa barabara na ukui guku bũrũri-inĩ ni Kipchumba Murkomen ni akiranĩire wihani wa thirikari yao wa gutigirira ati ni magikorwo magiaka werũ barabara iria igithũkangĩtio kana cikianangĩtwo kurumirira mbura nene iria igithiĩte na mbere guthandana guku bũrũri-inĩ. Murkomen aritie ari kaunti-inĩ ya Garissa na thutha ucio ari kaunti-inĩ ya Tana River mari hamwe na munini wa president hĩndĩ ya mihango ya uheani wa irio kuri aria mahatĩrĩirio na njĩra nene nĩ mĩiyũro ya mbura. Garissa, amjambo. Rĩrĩ mbura ya ELNINO ĩrathiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Akenya aingĩ matigwo makĩhoya wĩikaro thutha wa gũthamio mĩciĩ-inĩ yao. Mũthenya wa ũmũthĩ aikari ya Garissa na Tana River nĩ mamũkĩrire ũteithio wa irio kuma kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na minista matiganĩte matongoretio nĩ minista wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen, na rũtanatigwo na thutha harĩ kũũmĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ. Watu wa Garissa tunawapenda sana. Poleni kwa yale yametokea. Tulipata habari hizi kwa mshtuko kwa sababu hakutukutarajia miundo msingi yetu itaweza kuvunjwa kwa ile hali imefanyika wakati huu. Murkomen ugete ati hathara ireronekanire mena ya Garissa na Tana River ndirerigiriirwo kuona thirikari ndireciragia ati mitaratara iria yagathĩkĩte no yage kũruta wĩra na gwa kahinda karaya. Bũrũri wa Kenya nĩwĩrĩga gũkorwo na mbura nene ũguo kuona nginyagia ndaraca nĩ irakuĩtwo nĩ mũiyũro wa maĩ, na kũrĩa ongereire ati thũkangia wa mĩtitũ nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩnyitĩte itemi harĩ gũtwarithia hathara ĩyo na mbere. 27 kama wakati huu, lakini ukweli ni kwamba tumeharibu misitu zaidi kutoka 1997 mpaka sasa, na pia tumeharibu pia tunajua kwamba population imeongezeka, kwa hivyo wale ambao wameathirika ni wengi. Oho Murkomen nĩ ongereire atĩ nĩ anyitanĩire na atongoria matiganĩte ministry-inĩ yake hamwe na rũhonge rwa waki wa mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ Kenya nĩguo gũthondeka barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Garissa, Wajir na Mandera ĩrĩa ĩthũkangĩtio makĩria nĩ mũiyũro wa mbura ĩyo. Mimi nimeketi chini na viongozi katika wizara yangu, PS wetu Mbugwa na ma-DGs wote ya agencies yote ya serikali, na tukatangaza kwamba ile agency yetu ya Kenya National Highway Authority, kwa sababu barabara kuu ya kutoka Nairobi, Garissa, Wajir kwenda Mandera ndio iliathirika zaidi, tukawaambia watu wa Kenya wakuwe coordinating agency.
Murkomen ugite ati thirikari ni rageririo ra wothe ngirahotire niguo guthaitira Kenya indi hathara irerumanire na muiyuro ndingirarigireirio na riu ugite ati thirikari ni hingurite darasa ya Garissa niguo guteithiriria hari mihango ya uhonokania kaunti-ini iyo. Tumeweza kusaidia kwa uwezo ambao tulikuwa nayo, na kusema ukweli maji ambayo kwa mfano iliharibu kwa bridge yetu hapa ya Garissa, ama yale maji yamesababisha madhara huko Luwak Town, ambayo Luwak Town yote imeathirika, ama yale yote yamefanyika kukata barabara zetu kwenda Bura kuelekea Tana River, hiyo yote haingeweza kuebukika na hakuna njia nyingine tungeweza kuvuka, lakini kupitia ushirikiano wa serikali tukatafuta njia, na sasa hivi ili bridge yetu ya Garissa imefunguliwa, na hii bridge ya kutoka pia ile connection ya kutoka Nairobi kuja Garissa na connection kutoka Tana River kuja Garissa sasa imekuwa restored. Oho thirikari kugerera ministry ya barabara nigathikite kigina kia bilioni 1 niguo guteithiriria hari guthondeka barabara iria ithukangitwo ni mai makiria rugongo-ini rwa bururi. Ile pesa tumepewa kwa emergency 1 billion tutahakikisha hizi barabara zinaweza kuungana, na mimi nawaomba watu wa Northeastern hamtawachwa nyuma. Kwa serikali hii tumetenga na sio kutenga, tumeshatangaza kandarasi iko tayari. Andu-ini ha Muthingi TV nie Chitago Ng'endo wa Njogu. Ni ngatho Ng'endo wa Njogu ni tondu wa riboti iyo njega, na riu tukirongorere ciĩgiĩ wonjoria wa bururi-ini ati ndagĩtarĩ kana governor wa bengi nene gũkũ bururi-ini ndagĩtarĩ Kamau Thuge ni akiugĩte ati kambuni 32 cia ũkombithanio wa mbeca nacio cigĩkinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ikĩheana ũtungata gũkũ bururi-ini na makĩria na njĩra ya nenda cia ũkinyanĩria. No na kũrĩ ũguo arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna ũmũthĩ nĩakiugĩte ati faini ĩrĩa ĩgathekeirwo kambuni iria ciakorwo ikĩagarara watho wa ũkombithania ya mũigana wa ciringi milioni 1 nĩ nini na ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩongererwo nginyagia gũkinyĩra ciringi milioni 20 arĩtio arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ũmũthĩ. Agekinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna ũmũthĩ, gavana wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Kamau Thuge nĩ aithũrĩtie atĩ kambuni 32 nocio cikinyanĩirie mawatho ma kũheana ũtungata wa ngombo thĩinĩ wa kambuni 400 iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. For these digital credit providers, as you know, we didn't have, they were not licensed just till the other, I think 2022 or so. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno, Thuge nĩ ekorete haceke akĩgeria gũcokia ciũria nditũ kũrĩ amemba kamĩtĩ ĩno na makĩria igũrũ rĩa ũrĩa kambuni ici ciakorirwo ikĩandĩkithio thengia wacio gũkorwo itakinyanĩirie ikĩro, kũramatwo kwa marĩhi ma njoherera ũcenjania-inĩ wa mbeca, ũnyitanĩri na rũhonge rwa kũgitĩra ndũmĩrĩri cia mũingĩ, hamwe na ciĩko cia ngukumio na makĩria harĩ ũruti wa mbeca nĩ bengi kuma akaunti-inĩ cia customer ao. And also their interest payments were very, very high. So I think now that they've been brought under the ambit of the central bank and they are licensed by the central bank, I think now we have maybe 32 digital credit providers. Oho, kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda gũthererwo nĩ marĩhi ma igũrũ marĩa marĩhagio nĩ kambuni inya cia ũkombithania wa mbeca iria citakinyanĩirie ikĩro cia gũtungata bũrũri-inĩ, arĩ nĩcio kambuni ya Momentum Credit Company Limited, Murugi, Watu, Progressive, M-Kopa hamwe na Tujende. Response, Chair, the Momentum Credit Company Limited is not a licensed microfinance bank. The Momentum Credit Company submitted an application to the CBK to be licensed as a digital credit provider. The MCL's application has not yet been processed, and the institution has not fulfilled stipulated licensing requirements. Nĩ ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno yonekete kũmũrĩkio nĩguo kuona atĩ kambuni ici ikoretwo ikĩhahithia mũingĩ thengia wa gũkorwo itarĩ njĩtĩkĩrĩku kĩwatho. Bank to mobile wallet, it says 10 shillings. And then mobile wallet to bank, it says 60. And in this case, it appears to be bank to mobile wallet. It's supposed to have been 10 shillings, but it's 76. So the takeaway you have is that you really need to interrogate. Gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩno nĩ thingatĩte rũhonge rũrĩa rũramataga kambuni ta ici
guthingatithia mawatho ma ukombithania hamwe na kwathika mawatho marumu makiria niguo kugitira muingi kumana na kambuni ici kumatunya mbeca ciao. Thuge akiheo ndukũ 14 gukorwo aneanĩte riboti yake ĩgiĩ gũkinyanirio kwa ũndũ ũyũ kũrĩ kamĩtĩ ĩno nĩguo makorwo makĩandĩka riboti yao ya mũthia. Make sure Senate becomes part of that conversation so that we protect. And finally, please give the eye view as the chair has directed, especially on predatory lending institutions, so that we protect even the lowest and the highest in the ukombithania wa mbeca kugera kambuni kana iria iheanaga utungata kugera nenda cia ukinyanĩria tukirongoria ciĩgiĩ ũgitĩri na ũrutani na nĩ atĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mathĩna ma arimũ KUPPET kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro ũmũthĩ nĩ makĩrokire gũtabania mĩrũrũngano magĩtetia ikĩro njũru cia aruti wĩra oro ũndũ ũmwe na ũhagũku wa ũgitĩri. Maugĩte atĩ kana marĩ na matũkũya nĩ matarĩirie atĩ korwo ũndũ ũyũ ndũgĩkorwo ũgĩthaitĩrwo na ũkĩrongorerio matikĩrĩ na wĩki ũngĩ otiga gũgagĩkorwo makĩiga mĩro yao thĩ rĩrĩa cukuru cigagĩkorwo igĩcokereria mweri wa Januari mwaka tũkĩte. If the government will not take serious our concerns, I think by January we shall tell our members not to report to schools. Yes. Yes. Because we don't want our tools until the government listen to our cries. Yes. Another issue is the issue of insecurity. They are working in areas with a lot of insecurity. Recently you heard that a JSS student was killed in Sarmat. Now if a student was killed, do you think the teacher is also safe? No. So these people are working under very difficult situation. They are working in very insecure areas, and we are telling the government to provide security, not only to JSS teachers, but also to all Kenyans. I'm here today with solidarity with the JSS teachers, and we are saying that let them confirmed as permanent and pensionable. Yes. Then second, these JSS schools to be domiciled in secondary school because of the poor conditions in primary schools. And then also to be paid well because of the cost of living in Kenya today. I'm Priska Remeluk, a teacher, a JSS teacher from Sok, and I'm here raising the voice of JSS teachers who are suffering. The government promised us 1 year internship to work in these areas, and we are now seeking our rights. We are coming here to demand for our confirmation as JSS teachers. One, we are not making our life to be the first priority, but we are also working for we are also raising the rights of those kids. We are teaching things that we are not even understanding them. For our case, we are teaching home science, and in home science we have sewing machines, and for our case we don't know even how to handle them. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Na tũgũkĩhoka atĩ ona thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmarorera mathĩna mao matigagĩkorwo magĩthararia mathomo ya magĩkorwo magĩcokereria mwaka tũkĩte. Riboti ĩyo ĩgĩtũhe mweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini ngagĩkũrithĩkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ gerera nenda citũ cia ũkinyanĩria kwa Facebook like kũrĩa nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV, ona ũngĩkĩhiũka akaunti-inĩ yakwa ya Facebook @Murugi Job nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩcenjia oro hanini ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokeria na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwainĩ. Ore mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. If
Mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi. Na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgabundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthomera, na kumikana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Mũthengi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩkĩ? Mũrĩmi Muramati. Nikipigiwa simu nilikuwa bangaiza pale nyumbani, ndio nimekafunga kidogo, nikasikia nimepigiwa simu, nikaulizwa wewe ndiye Peter? Ndio. Unajua kuna kitu fulani ambao tunataka kukuzawadi nayo. Nikauliza nini hiyo? Sasa ndio wakaniambia bana mimi ndiye mshindi wa nini wa lori bana Kantra. Umekuwa ukicheza loto kwa muda gani sasa? Loto nimeicheza sasa tuseme miaka 4 au zaidi kidogo. Aha, miaka 4. Katika hiyo miaka 4 umeweza kujichotea chochote ndani ya loto? Si vile shilingi 50 pale, 500 pale. Lakini bado ile nilipatia tu ka motivation kidogo, nikasema lazima pia niangalie kama kuna bahati nyingine haja. Aha. Hatimaye ukacheza ukawa mshindi wa gari aina ya Kantra. Peter, saa hii umesema first stop. Kazi utaanza na gani? Kazi naanza kwa mizigo. Mimi nafanya kazi ya kuuza manguo kule. Sasa mimi ndiye kubeba zile Bill Master. Bill Master sasa. Bill Master. Biashara gani nyingine ambayo utafanya nayo? Hii nitahamisha watu, mtu ambaye anataka kuhama kutoka hapa. Nani anahama na nini? Hisi tu hivyo. It could be you. Peter, ingia kwenye gari. Gurumisha gari ni lako hili. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka cheza loto. Aina ya Kantra. Peter, saa hii umesema first stop. Kazi utaanza na gani? Kazi naanza kwa mizigo. Mimi nafanya kazi ya kuuza manguo kule. Sasa mimi ndiye kubeba zile Bill Master. Bill Master sasa. Bill Master. Biashara gani nyingine ambayo utafanya nayo? Hii nitahamisha watu, mtu ambaye anataka kuhama kutoka hapa. Nani anahama na nini? Hisi tu hivyo. It could be you. Peter, ingia kwenye gari. Gurumisha gari ni lako hili. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka cheza loto. na nitwagicokeria Ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithii na mbere na nete aikaria ga South Gariama uko ni gicigo bunge kia Mwea-ini marenda mihango ya kunina ngucanio na iria ikoretwo ikiyumiria gatagati ka mugunda uyu niguo magutigirira ati ni makorwo makiheo title deed cia wigwatiri wa mugunda uyu na mugunda uria ikoretwo na ngucanio gwa kahinda ka makiria ma miaka 10 undu uria aikari aya maugite ati maturite metereire kwa ihinda gukorwo makiamukira title deed na riboti ya mwandĩkĩtwo Timbacia wa Wanjĩrĩ. Mugunda uyu no ria ni wa eka 17 ukoretwo na ngucanio kuma mwaka wa 2009 na aria matanyitwo gukorwo makigunika makoretwo metereire title deed ciao na tongoria nĩuramenya wewe aikari aya matongoretio ni uria wari munini wa governor wa tene Peter Dabiri na mũmbunge wa tene wa Mwea Alfred Nderitu nimehete kuregana na mihango o yothe ya gucokereria ugai wa mugunda ucio makiuga kiria metereire ni maratathi ma kuonania nio ene kuma gwi thirikari.
no taito cito ciangaria macio nacio marageria gucokia maundu na thutha either through courts kana through thirikari kana through what mero andu aya mangaria aya gutikuthama turathama guku. Ndambere augite kwina njama ya kugeria gukururia mihang'o iyo guku agiukirira igoti na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kumana na kugonderera hari gutuithania ngucanio ya mugunda ucio. Ndambere augite thirikari ya kaunti ndikoretwo na wigiri mukinyaniru, oho akiuga hena bata thirikari iyumirie na kuingirira ngucanio iyo niguo andu magie na thayo thutha wa kwamukira taito ciao thutha wa kahinda kanene. Ithuĩ we honor the courts and we respect the courts. No nima onegoti niri ukeribe andu a South Ngaria magite andu a South Ngaria mamawe ndwe na thirikari ya county ebe andu a South Ngaria mandwe. Mwene wake Nderitu augite andu ni moe kuria beacons cia wiri na matirabatara gukorwo makionio ringi amu o metereire kunengerwo title deeds ciao riu akienda President William Ruto gukorwo akiingirira niguo kunina thina ucio kaimana. Augite aikari riu matire na bata wa kugwo gwa thogora wa mutu kana muturire na kiria mena bata nakio ni kwamukira title niguo mundu aigue aiganiire mugunda-ini wake na ahote kurima hatari na wagagu. Thirikari imenye atiriri guku twaingirire 1999 na ni kwagairwo na gutire mundu toe beacon ciake no makorirwo ni marenda guka kumenya beacon yaku eha no tikuga ni mekugaya ringi. Tutirenda mutu, tutirenda iria, tutirenda macani, migunda witu niguo turenda ndukahutio. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bacia wa Wanjere. Nĩ ngatho Bacia wa Wanjere na rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mũthĩ wa arĩa marĩ wathe kaunti ya Kiambu nĩ nyitĩte itemi harĩ ũkũngũĩri ũyũ kĩharo-inĩ kĩnene gĩa kaunti ĩyo kũrĩa andũ aya marĩ na mawathe kũgerera mũtongoria wao nĩwe Rahabu Wambui matetetie thirikari-inĩ kĩrĩa maugĩte atĩ matikoretwo makĩandĩkithio mĩtaratara-inĩ ya thirikari ya gũkorwo makĩgunĩka na kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩmateithĩrĩria na makĩria thirikari ya kaunti kũingĩrĩra nĩguo kũmateithĩrĩria makĩria kũrigitwo mĩrimũ ya mahĩndĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki Ting'endo wa Njogu. Hawa watu wanakuomba wakati tutakuwa na mambo ya registration ya cash transfer, kindly this time when they did it from the national level, watu wetu ulikuwa unaulizwa nani amekuleta hapa. Nikienda kama mimi Rahab na crutches yangu, nikifika hapo the registering clerks wanakuuza nani amekuleta, umejileta hauna severe disability, rudi nyumbani. Lakini mzee amewekwa na Prado na sahani yake, si ni kweli? Anawekwa na Prado na sahani yake, lakini yeye anaingia kwa cash transfer. Lakini walemavu hawa wote unaona 90% were not registered. Ni kweli ama si kweli? Hata hizi mijengo zote tunajenga ndani ya kaunti ya Kiambu, jengo lote la umma lazima liwe linazingatia kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye ako na anaishi na ulemavu lazima aweze kuingia hiyo mahali. Nika people living with disabilities, kutoka leo mtakuwa mkipata basari zenu tofauti. Ndio tusikue na hali ambapo wengine wenye wako na nguvu, wengine wako na mwili ambao wanaweza kusukumana na wengine wanasukumana na watu wetu with disability wakiwa wanatafuta form. Sasa leo mtaenda nyumbani na form zenu 1200. Sisi ile bili imeletwa na Mheshimiwa Basha asubuhi na mapema tutaweza kuipitisha bila kusurutishwa bila nini, ili nyinyi wananchi wetu mweze kupata ile faida. Ama namna gani? Mtu yeyote ambaye ana ulemavu hafai kulipishwa pesa ya leseni ya kufanya biashara hapa kaunti ya Kiambu. Nĩ ngatho Ng'endo wa Njogu nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na nĩ atĩ mũmbunge wa Kangema nĩwe Peter Kĩhũngi marĩ na mũruna we wa Juja nĩwe George Koimbũri nĩ maikĩtie mateta mao kũrĩ minista wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Kipchumba Murkomen nĩ gũcerithĩrio kwa waki wa bara ya Mau na ĩrĩa yagĩtuĩkanagĩria gatagatĩ ga gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Rĩu nĩ meranĩire gũkorwo makĩambĩka mĩhang'o ya kũrogota thaĩri
cia gutigirira ati ni make muhagura kungikinyanĩria ati waki wa barabara ino tũgũicokereria. Atongoria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Murang'a Peter Kĩhũngi mwena wa Runake nĩ maikĩtie mateta mao kũrĩ thirikari kũrũmĩrĩra gũthũka gwa barabara ya Mau Mau ĩrĩa ĩkoretwo ĩtagũthondekwo kwa ihinda ona thengia wa gũkorwo mereirwo atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩakwo kuma hĩndĩ ya thirikari hĩtũku. We as residents of Kangema, mostly the Upper Kangema and the Upper Murang'a, we are concerned on the progress of Mau Mau Road. Kĩhũngi rĩu nĩendekithĩtie atĩ rũhonge rwa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ rũkorwo rũkĩrekereria mbeca cia waki wa bara ĩno kuona mũtongoria wa bũrũri nĩarakorirwo agĩthoma bajeti nini na ĩrĩa mirioni 175 irakorirwo ikĩheanwo nĩguo kũgacĩrithia na kũrĩkia waki wa barabara iria itarĩkĩte. Oho akiuga hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee bara ĩno nĩyakorirwo ĩkĩigĩrwo kando birioni 4.5 na wĩra ũkĩrutwo ĩndĩ bara ĩno ndĩrĩ yakorwo ĩkĩrĩka. Our concern basically is on the budgeting, on the issue to do with Mau Mau Road, because Mau Mau has not been intentionally be budgeted or is part of the government agenda. Concern is that the government seems as if is not targeting Mau Mau, or Mau Mau is not one of their priority, and we promised our people. I want to tell the president, I want to tell the CS Lord that Mau Mau issue now is a concern to our locals. Akinyitwo mbaru nĩ mũruna wa George Koimburi na ũrĩa nĩ mũmbunge wa Juja augĩte mũingĩ nĩ wakorirwo kĩrĩrwo gwakwo gwa barabara ĩno wona thirikari ya Kenya Kwanza yegwatio hotani rĩu akĩenda minista wa ũkui na bara Kipchumba Murkomen gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩkia waki wa bara ĩno amu kwaga ũguo nĩ makorwo makĩmũtitimũra kuma wabici wona waki ũcio ndũgũkorwo ũrĩkĩtio handũ-inĩ ha mĩeri 6. Murkomen aambiwe pesa zetu za barabara ya Mau Mau Road irudi mara moja na hii barabara ikamilike, na sisi hatutangojea zaidi ya miezi 6. Kama miezi 6 contractors hawatakuwa wamerudi, Murkomen pamoja na Kĩhũngi na wengine tutachukua signatures za kukutimua utoke kwa uwaziri, sisi tuletewe waziri ambaye atahakikisha barabara zetu za Mau Mau Road na zinginezo ambazo ziko Mount Kenya region zimerudishwa hapa kwetu. MCA wa Kenyona Liz Mbugwa oho nĩ atarĩirie ũrĩa aikari makoretwo makĩherithĩka nĩ ũndũ wa gũthũka gwa bara ĩno mũno rĩrĩ mbura nene thiĩte kura mwena ũcio. Lakini kwa sasa tuko na shida sana kwa sababu hakuna kitu inafanyika. Tuko na shida kwa sababu sasa hata wale wanavuka kutoka ile side na hii ngambo hawezi fika na hawezi patana. Kuna watu wanagojeka hata kutoa kwa nyumba ni shinda. Hata magari isipokuwa ni waheshimiwa wako na gari kubwa kubwa wanaweza fuka wakuje hapa, tunashindwa watu wetu wataishi aje na kutakuaje. Hata kama kuna mvua tupatiwe tu emergency. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wajere. Na mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ Nĩwe Panyako nĩ akĩranĩire kwaga kũgũagũa harĩ gũteithĩrĩria Akenya gũkorwo makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre na ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na kũmahatĩka. Panyako augĩte atĩ na gũkorwo akĩguoyohia thengia wa mĩkana ĩrĩa akoretwo akĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari na kũrĩa augĩte atĩ no nginyanagia ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩrongorerio kuona atĩ Akenya nĩ ahatĩke na njĩra nene. Ninapoteza watu wengi sana wanakufa kwa sababu wameshindwa gharama ya matibabu. Ndiposa tunasema ili Kenya iende mbele lazima gharama ya maisha irudi chini. Irudi chini ili watu wajimudu kulipia watoto yao karo, wajimudu kwa chakula, wajimudu kwa mavazi, wajimudu kwa matibabu. Kwa hivyo Rais William Samoei Ruto nilimwona Murkomen anaonyesha watu saa ya 1,000,000. Mtu mmoja anazaa kwa mkono ya 1,000,000. Na 1,000,000 inanipelekea watoto 200 kwa shule, kwa secondary school. Nataka niambie rais, hao wakora ambao wamekusurround, ambao wanakuambia ongeza mafuta, ambao wanaambia wewe ongeza bei ya kuzaa, wanakuambia ongeza bei ya kuoa, wanakuambia ongeza bei ya kutembea kwa barabara, waambie hao wakora tutawafurisha hapa Kenya, kwa sababu
Gharama ya maisha imeenda juu sana. Ukitembea kuanzia Januari wameongeza school fees. Nyinyi mko na pesa ya kutoa kuongeza gharama ya school fees? Sisi tuliambia wananchi tutapunguza gharama ya maisha. Tumepunguza mafuta ama tumeongeza? Tumepunguza ama tumeongeza? Kama wanaendelea kuongeza, wako peke yao ama wako na sisi? Wako peke yao ama wako na sisi? Wako peke yao ama wako na sisi? Sisi tunasema hii serikali ni lazima ipunguze gharama ya maisha. Nayo mihango ya gwethana na andu aria marakorirwo makiurira gataro-ini karia karaikorirwo kana gakihingirerio ni muyuro wa mai mwena wa Tana Delta guku ni county ya Tana River no igithiete na mbere kana no igithiete na mbere na kuria muyuro uyu wa mai mwena uyu uria ucungirirwo ni mbura nene ni ithiete na mbere na kura utigite andu kiheri mari ahoi atoro no na kuria uguo ruhonge rwa mutharaba mutune no rugithiete na mbere na gutabania mihango ya uhonokania thengia wa muritu maria makoretwo makimagomera. Mwendo wa saa 1 usiku nilipata simu kutoka kwa msaidizi wa mbunge wa eneo la Garsen kwamba wamepotea, wamekuwa kwenye boti na wamepotea, hawajui pale mahali walipo na walikuwa wanaomba usaidizi. Kwa hiyo nilichukua boti na rescue team ya Red Cross tukaweza kwenda kuungana na wengine ili kuweza kuwasaidia. Wakati tulipokuwa tunashuka na boti yetu, mara ya kwanza tulijaribu kwenda kuwatafuta ili kuwaokoa, lakini hata sisi tulipotea, na tulipotea kwa sababu mto sasa umevunja kingo zake. Kwa hiyo inakuwa una sehemu kubwa sana na ikawa ni usiku, ikawa ni vigumu kuwapata. Pale ndio mimi nimeenda nikaokoa kule sehemu inaitwa Kulesa na mahali nyingine inaitwa Sewema kule mbele kidogo. Sasa nimefika pale ikawa ni usiku, nimefunga mashua ikawa usiku, naye ni risk ni msitu, tunangangana maji mengi. Ikawa kuna boat wa Red Cross wametoka sehemu za Menjila wakatukuja saa 5. Kasema mheshimiwa wote wako kwa maji, hajulikani mahali wako. Ikabidi ile dereva Red Cross amechoka kutoka mchana mzima anafanya kazi, nikaonea huruma, nikamwambia wacha mimi nishike usukani. Ndio tukaivuruga ile bara kuwatafuta mpaka tumeenda tukawapata mahali inaitwa Fechi. Uzuri ni kwamba tuko na wenyeji wa hapa na ndio wanaotuonyesha njia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya kama dakika 10 tutaweza kuokoa pia wale wenzetu ambao ni volunteers wa Red Cross, na Mungu akipenda tunaweza kuokoa nao waweze kwenda kujumuika na familia yao. Tunazidi kutoka saa 3. Haya ni riboti iyo ni uragituhe mweke tuiko tugikiria oro hanini ngai kuririkania githi na mbere na kunyitania na ithui njitikiria ngigicendia oro hanini ndiracokeria na riboti kuma kuri iharo-ini citu. Gevidi ne muremi muramati na nie njoroge na hende ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no remi na taririkana turagubundithia uremi wa mbembe, tugabundithia wigi wa ng'ombe, wigi wa nguku, wigi wa mburi na maundu mothe mahana uremi. Hende ciothe ungikenda kuruta uremi kana kuruta wira wa uremi uria urakurehera mbeca, ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia uremi tiga njoroge. Na umothe ndirakwira umothe ni hindi iria uguthomera na kumikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthengi TV. Withomere, wionere na uhige na uremi. Ririkana gibindi niki muremi muramati. Githurano.
tunezenda hiyo akarate then tumalizie na sokeria na nikuruga nginya iharo-ini citu tukiroria maundu magikarite na ni ati timu ya guku bururi-ini ya athaki a thi wa ukuru wa miaka 18 niyo Junior Stars thutha wa ikorwo makihota mabũrũri ta Somalia oro ũndũ ũmwe na Rwanda mbĩtĩka-inĩ cia Sekafa. Mũthenya wa rũciũ nĩ merĩgĩrĩirwo gũkang'ethanĩra na timu kuma bũrũri wa Tanzania ikereka-inĩ rĩa semi-final. Mbĩtĩka-inĩ ici cia Sekafa kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mambare wona cia kĩhanda thaa 8:30. I can say the team is equally good as us, so we're expecting a competition, a good one. And on our side, we are very confident that we are going to win that game. And of course, there is a lot of pressure from the fans, and especially us, we are home. So it's a must that we have to do our best and win that game. So we are equally prepared for the task. Hiyo pia inatuonesha si kitu, inatufunza kuwa hapo nyuma tunafaa pia kuengangari juu one of the objective ilikuwa ni tuweke clean sheet hadi mwisho wa hii tournament, lakini tumeconcede moja. So tutaendelea kuwa ngumu hapo nyuma, hatutaki mabao. Shule namba 24. Na kama ni join to the tumewaandaa vizuri kwa sababu ukiangalia tangu mwanzo tuliwaambia sisi tunataka kufika finali na tuchukue kombe. So kila mtu akili yake yote anataka kuchukua kombe, hataki kujua ni majirani, hataki kujua nani. Mtu yote atakuja mbele tukasema tutacheza naye vizuri tu. So maandalizi yetu yamekuwa mazuri juu tunataka kufika finali peke yake. Nake mwandiki Mukaru kĩama-inĩ kĩa muthako wa karate kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ akiugĩte atĩ kana nĩ akiugĩte atĩ mbĩtĩka ici cia karate nĩ igũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ ũkũria wa taranda oro ũndũ ũmwe na iheo nĩ kana nĩ ũgĩ ũrĩa kenyitĩtwo mbaru nĩ aciari makigathĩrĩria kana makigathĩrĩria mbĩtĩka ici makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko wa arutwo kana ciana ciao ikorwo ikĩgunĩka na mathomo ma muthako ũyũ. Kwa sababu sisi kama ofisi tulikaa chini tukaona to introduce watoto kwa club zote zenye ziko Kakamega, so that in future tukue na kazi rahisi, tupate talent, tukue na kazi rahisi ya kupata players kuanzia chini. Na pia vile mwalimu amesema, pia tuliona kulingana na masomo ya CBC nafikia wanaangazia mambo ya sport pia ndani sana, so that tukaona tu engage watoto Kakamega County, sio Kakamega kata club peke yake, club zote yenye ziko Kakamega County, kila club ikuwe na watoto na watu wakubwa, so that in future tukuwe na players. At least from now tumepata a very good response kutoka kwa mashule, so that ni sisi tu ofisi kupanga coaches early next year watoto wakifungua waanze kutembea kwa mashule wakiintroduce game ya karate kuanzia watoto. Tournament kama Kakamega County Karate Association, Kakamega County Karate Association hatujakuwa na tournament ya watoto. Tumekuwa tukifanya tournament ya watu wakubwa kwa sababu hatujakuwa na watoto. So vile tumeintroduce, tutapeana muda ya 1 year, tutakuwa tunaanza kuhold tournaments za watoto. Mimi nimeleta watoto ambao niko nao ni 5 na nimeweza kushawishi wazazi wengine 2 waweze kuleta watoto wao. Kwa hivyo under my responsibility hapa niko na watoto 7 na pia mimi mwenyewe nimejoin ndio niweze ku keep fit. Vile walimu wamesema karate ni ina sharpen akili ya mtu. Namo mathako kana mahenya magari magĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩmo East Africa Safari Rally Classic nĩ makĩhũrĩtwo njeki nĩ kambuni ya ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ ya Safaricom na mũigana wa kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 6 kuma rũhonge rwa M-Pesa Super App kĩrĩka-inĩ rĩa 11. Mbĩtĩka ici kana nĩ mahenya marĩa makĩgucĩirie matereba 63 kuma mabũrũri 27, matereba 44 nĩ akuma nja wa bũrũri, acio angĩ makiuma gũkũ bũrũri-inĩ. Mahenya maya matanyĩtwo gakorwo makĩhanyũkwo kilomita 4,000. Not only that, but also we have
visitors coming into the country to participate in this epic rally that will go for 5,000 kilometers and will go through 11 counties in Kenya. Safaricom Financial Services provides a way for people to easily transact and use a platform called the M-Pesa Super App. It is data free. You do not need to use data bundles in order to transact or use the app. In addition to that, as you travel for the rally or for the holidays and you plan your travel, we're providing cashback offers that are only available on the Super App. Of December to the 18th of December. Na hau niho tugagikira gaturumo ka maria tugikorwo twikumathira tugicokanire guko metha-ini ya Muthingi TV ari mohoro hwaini ngatho cia mwanya muno nyetekiria ngikorwo ngitambura imwe cia ndumiriri wa kindumira kugera mutambo itu wa Facebook mundu gwiteti ane maina all the way from Tito Adai ngatho cia mwanya muno Apostle Julius Musiri gutugithurai 45 tu mitambo-ini George Ngugi Ndaikona wambui wa Njau ngatho cia mwanya muno Joseph W Wangoto Yukindua Beatrice Kinyanjui mundu gwiteti Humble host ngatho cia mwanya muno nyetekiria ngigicikinyi hau ni tondu wa mathanga ikwendithiria utuku mwega Ngai wa muoyo kugitera na ro kumenyerera ni tugicamania haha muthi wa rucio Ngai witu enda ni ria kone mwangi wa Murugi.